President Yoweri Museveni uria ukoretwo utongoriaini wa bururi wa Uganda miaka 30 ni akoretwo na thiriti ya mwanya na arata ake na thu ciake cia kiuteti. Kizza Besigye ari mumemba wa kiama kia NRM na nginya ni akoretwo ari mutongoria wa gikiro kia iguru thirikari-ini kuona ati ni ari atungata ta minister. Miaka ya hau kabere Besigye ari murata na ndagitari wa Museveni no umuthi mationanaga ritho kwa ritho. Besigye uria urarugama na kiama kia Forum for Democratic Change FDC ni oigaga ati utongoria wa Museveni ni wa githuri. Uthu wao wa kiuteti wambiriirie kwiyumiria mwaka wa 1999 riria Pope Francis erega gucera bururi-ini wa Uganda ni kwirikanaga ati niguo atongoria acio eri mageithanirie na moko thutha wa miaka 16. Besigye ni akoretwo aking'ethanira na Museveni ithurano-ini no ndari ahota. Nake Amama Mbabazi ari Prime Minister thirikari-ini ya NRM na murata wa hakuhi wa President Museveni no kuri mwaka wa 2014 ni afutirwo wira. Ikinya riu rionekanire tari ari njira ya kuhingira kiroto giake gia kuoya giturwa kia utongoria thiini wa kiama kia NRM kiria hindi iyo kionekanaga kina mugayukano. Thutha ucio Mbabazi ni atangathire kuruira giti kia president na kiama kia The Democratic Alliance TDA. No ona kuri uguo ataramu a uteti maroiga ati mugayukano gatagati ka Besigye na Mbabazi wahota kuhe Museveni mweke wa guthurwo ringi ta president wa Uganda. Giripotera Inooro TV, jitago Gladys Kego.